Kũrĩ na kĩeha itũũra-inĩ rĩa Kabati Kandara thutha wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 55 gũkorwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgathikanio na gĩcoro kĩa ng'ombe mũgũnda-inĩ wake. Kũringana na mwarĩ wa nyina na Antoni Macharia, kwaga gwake nĩkuo gũtũmĩte maumũrũrũke kũmwetha kũrĩa makorete mwĩrĩ wake mũgũnda-inĩ ũthikanĩtio na gĩcoro. Rũcinĩ sister yakwa yoka anjĩta nyina Kariũki yũkĩra, ndamũria kaĩ kwĩna ũru, anjĩra kwĩna guo tondũ ithe wa maitũ ndaroneka na mũndũ wa wĩra ndaroneka na thimũ yake yoneka gũkũ. Mwĩrĩ wa Macharia wonekete ũrĩ na nguraro mũtwe na thakame, kĩonereria kĩa atĩ kũrĩ na ũhotekeku wake gũkorwo arambĩte kũgũthwo mbere ya kuĩtwo na hurubarũ nginya mũgũnda-inĩ. Nĩ mũthuri ndungata ya Ngai, nĩ mũthuri ũkoretwo mũhonoku, nĩ mũthuri ũkoretwo mũhoreri, na nĩ mũthuri mwene itũũra rĩrĩ, na nĩ mũthuri ũtarĩ ũru na mũndũ, nĩ mũthuri ũtarĩ wa korobana na mũndũ. Rĩu ithuĩ ta andũ a itũũra rĩ, nĩ tũngĩhoya thirikari na nĩgetha ĩhote gũkinyĩrana na andũ arĩa mekĩte gĩko. Kwĩrĩkanĩte mwanake wa wĩra aya gũkorwo aroragire Macharia akĩenda kũmũtunya mbeca arendetie ng'ombe ĩmwe yake. Ũrĩa tũtatuĩkaga nĩ mbia icio cia ng'ombe mwanake ũcio arakinyagĩra kana nĩ atĩ arĩ mũruti wa wĩra wa gũkũ na araugaga nĩ Mũganda, kwao nĩ Uganda. Na mũthuri ũyũ ũrĩa ndĩmũĩ mĩaka mĩingĩ tondũ nĩ wa itũũra rĩakwa rĩa Ndegwa, mĩaka ĩrĩa yothe ndĩmũĩ, niĩ ndiũĩ mũndũ ũngĩtuĩka atĩ nĩ ekũiya kĩndũ kĩa mũndũ kana mũndũ wĩ ngũĩ na mũndũ. Ũrĩa ndĩmũĩ mũthuri wa kwĩhang'ĩra na wa kwĩyethera indo ciake. Ũthuthuria wa ngero ĩyo nĩ wambĩkĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kabati Kandara, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.